Tena. Asante sana, asante sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩramũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Ndĩrenda ngorwo mũkĩnjugĩra ameni na nĩgetha mũtuĩke andũ arathime. Andũ a gũkũ tũkire Kabati, Ngai aromwenda mũno na thiĩ na mbere na kũmwenda nĩ tondũ ũyũ nĩ wendo mũnene mũno atwathĩte tondũ nĩ Ngai ũtwathĩte tũkorwo tũgĩũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũhunjĩria ndũmĩrĩri njega ya Jehova na wendo ũrĩa tũkire nao Ngai aromũrathima na gwĩke wega. Mwathani arogocwo. Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwenda rĩĩtwa rĩaku rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩwonire nĩ wega tũke itũũra-inĩ rĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩhunjia ndũmĩrĩri yaku amũkĩra ngatho ngumo na gĩtĩo. Rĩu nĩtwenda rĩĩtwa rĩaku rĩu mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ nĩwe tũrenda kweheria andũ a Kabati kiugo ĩtĩkĩra tuoyarie ngoro ciao Ngai wa matu-inĩ na nĩgetha tũkiugaga ngũ mũthenya wa ũmũthĩ na we witness your presence oh God thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi na nĩmekũruta wĩra maige atĩ nĩũmarairie ũmũthĩ ĩtĩkĩra tũgũtũhũthĩra Ngai ndagũthaitha gwacithia rĩĩtwa rĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa moragwo twahoya na twetĩkia. Mũthenya arogocwo tũgakorwo tũkĩgayana ciugo cia Ngai na inyuĩ gwakuhĩ mũno kwambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa Luka na nĩ Luka 19 kana Luka 19 na no twagwĩta ũhoro wa Luka 19 mũndũ wothe aramenyeragĩrĩria ũhoro ũrĩkũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 19 rĩkoragwo rĩkĩarĩrĩria ũhoro wa Zakayo na hĩndĩ ĩrĩa ngũgweta ũhoro wa Zakayo ona ndagweta mũndũ wothe nĩakoragwo akĩmenya atĩ Zakayo arĩ mũndũ mũkuhĩ. Ona ndagweta kiugo Zakayo mũndũ wothe nĩakoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio arĩ mũkuhĩ. Ona ũcio ndũmenyaga ũhoro wa Zakayo nĩũkamenya atĩ arĩ mwendia wa mbia cia igoti. Mwathani arogocwo na nĩguo mwenda kwambĩrĩria naguo mũthenya wa ũmũthĩ Zakayo mũthenya ũmwe Jesũ rũgano rũu ngwenda tu kũrũtarĩria tondũ nĩ rũnene ndikwenda kũrũthoma ruothe tondũ nĩ rũnene mũno. Zakayo mũndũ wetwo Zakayo mũthenya wa Jesũ nĩatonyire Jeriko na Jesũ arĩkia gũtonya Jeriko Zakayo akĩigua atĩ Jesũ nĩarahĩtũkĩra gũkũ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Zakayo aiguire atĩ Jesũ nĩarahĩtũkĩra gũkũ ũmũthĩ ndararire ũtonga wake ndararire ũrĩa mũndũ wa bata ndararire ũrĩa mwendia wa mbia cia igoti. Mwathani arogocwo akĩerirĩria kuona mũndũ ũcio. Mwathani arogocwo akĩaga kuona ũtonga wake atĩ mũrata wake hĩndĩ ĩrĩa Zakayo aiguire atĩ Jesũ nĩarahĩtũka akĩaga kuona ũtonga wake na akiuga nĩarerirĩria kuona Jesũ ũcio. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Zakayo areririe kũng'ang'ana gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩaraya mũkuhĩ mũno na nĩakahotire kuona Mwathani. Zakayo amenya nĩekuona Jesũ nĩ tondũ wa mũhatĩkano wa andũ agĩteng'era mbere yake akĩhaimba mũtĩ-inĩ igũrũ na nĩgetha arĩkie kũmuona. Na hĩndĩ ĩrĩa ahaimire mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha akorwo akĩona mũthuri akĩhamba mũtĩ igũrũ na nĩgetha atuĩke wa kuona Jesũ. Akĩaga kuona ũrĩa arĩ wa bata akĩaga kuona ũrĩa we wa bata akĩaga kuona ũrĩa na ũtonga mũingĩ akĩhaimba mũtĩ igũrũ nĩgetha twĩonere mũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Zakayo ahaimbire mũtĩ igũrũ Jesũ akinya hau akĩmuona akĩmwĩra Zakayo harũrũka ũmũthĩ nĩngũthiĩ kũrĩanĩra nawe gwaku. Mwathani arogocwo. Mwenda korwo akĩona rũgano rũrũ atĩ Zakayo ona kuona ũtonga wake enyerea mũno rĩngĩ kũhaimba mũtĩ igũrũ atĩ Jesũ nĩwamũheire kanya ga kwaria nake. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ erire Zakayo ikũrũke magĩthiĩ kũrĩanĩra gwa Zakayo na arutwo arĩa marĩ nao
Mwathani arogocwo. Isaia rimwe mwari no 18 aciago. Weka indo cira ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa kũrĩkia kũmenya ona Mwathani arogocwo ona Sakaya gĩkombe kĩnene mũno nĩ arekirie kũigua no ende kuona Mwathi Jesũ na nĩkĩo rĩu ndĩramwĩra ũmũthĩ rĩu-rĩ ũkai ũcire. Mwathani arogocwo na nĩ Ngai mwene wa Yesu Kristo atĩ rĩu-rĩ ona arĩa mehia manyu matunĩte eteka kũrĩ. Mwathani arogocwo mwarekia gũka tũcire tondũ nĩguo Jehova araigua. Mwathani arogocwo mwarekia gũka tũcire nĩ tondũ nĩ Ngai aramwĩta na nĩgetha mũke na nĩgetha atuĩke wa kwaranĩria na inyuĩ. Ona angĩkorwo mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ okire nĩ tondũ wa andũ acio na nĩkĩo Jesũ araiga ona angĩkorwo mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ gũtiramakania ũrĩa mehia macio matariĩ, gũtiramakania ũrĩa mehia macio mahana ona angĩkorwo matunĩhĩte atĩa. Mwathani arogocwo nĩ magathĩra o ta ira ona matuĩka matunĩhĩte o ta thakame nĩ makĩroga o ta guoya wa ng'ondu. Mũngĩnjigua na mũnjethekagĩre. Mwathani arogocwo. Ngwendaga tũcokererwo rĩngĩ tũrathoma Isaia 1 chapter number 1 verse 18. Weka indo cira ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ona arĩa mehia manyu matunĩte taratara kũrĩ nĩmagathĩra o ta ira ona matuĩka matunĩte o ta thakame nĩ makĩroga o ta guoya wa ng'ondu. Mwathani arogocwo mehia macio tũragwo nyitĩte mũndũ wa watho kamati mehia macio
na nigetha ngumenyithie Jesu arĩ na bata na muoyo waku. Jesu nĩ abatairio mũno nĩwe, nĩkĩandũmire ũmũthĩ ndũkandũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩyo atĩ na angĩkorwo wĩ mwĩhia atĩa nĩegũgũthikĩrĩria. Bũrũri witũ nĩ ũthũkire mũno, wĩna waganu mũingĩ mũno, no nĩ tondũ wa rĩrĩ ona warĩkia kũmenya wĩ mwĩhia ũkeherera Mwathani, warĩkia kũmenya wĩ mwĩhia kanitha ũgatigana naguo. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ ona wamenya wĩ mwĩhia no kweherera mareherera Ngai. Andũ aingĩ mamenya ndĩna wĩhia matiracoka kanitha-inĩ rĩngĩ, na nĩkĩo twamwĩra ũmũthĩ ona angĩkorwo wĩ mwĩhia atĩa Jesu nĩagũbataire, ona angĩkorwo wĩonaga ndũrĩ bata Jesu nĩabataire nĩ muoyo waku, ona angĩkorwo wĩonaga ũtarĩ harĩa arĩ Jesu nĩagũbataire rĩu. Mũndũ wothe araigua thauti ĩno ũmũthĩ Ngai agatuĩka wa gũkũrathima, akũhithũrĩria hitho yake makĩria. Ngai ciugaga thĩinĩ wa Jakubu atĩ njokererai na niĩ nĩngũmũcokerera. Warĩkia kũmenya wĩ mwĩhia ũka mũcine na Ngai na nĩgetha weherwo mehia maku, ona wacokerera Jehova nake nĩegũgũcokerera. Wathiĩ na mbere na kuura kwa Ngai, bũrũri witũ waganu ũgũthiĩ na mbere, wathiĩ na mbere na kuura kwa Ngai. Rĩu thaa ici andũ aingĩ maraiga ciana ciakwa atĩhithĩrwo nĩ Ngai, no Ngai angĩkũhithĩra ciana ciaku atĩa angĩkorwo mũtirĩ na ndũgũ nake, angĩkorwo mũtirĩ na ndũgũ nake. Mũndũ ũrona to ihoya rĩrĩa araikia atĩ nĩ ihoya rĩa atĩ Ngai nĩekũririkanĩra ciana. Angĩkorwo andũ mwĩtĩkĩrĩte egũkũririkanĩra ciana ciaku atĩa, angĩkorwo ndwĩtĩkĩrĩte kũgĩa ndũgũ nake ekũgitĩra muoyo, ekũgitĩra mũciĩ waku na njĩra ĩrĩkũ. Na nĩkĩo ndakwĩra ũmũthĩ ona angĩkorwo wĩ mwĩhia atĩa Ngai nĩaragwĩta rĩu na nĩgetha akũhonokie, na nĩgetha agwĩke wega, na nĩgetha mehia macio maku matherio na magerekeira. Kĩrĩkĩrĩria kwendaga kũinĩrwo rwĩmbo rũu rĩngĩ, na na twarĩkia kũinĩrwo rwĩmbo rũu angĩkorwo wee hau na no wĩtĩkĩre ũmũthĩ, no wĩtĩkĩre mũno wĩtĩkĩra Ngai ũcio, na nĩgetha agũtũrie, na nĩgetha atũre amenyereire mũciĩ waku, na nĩgetha atũre amenyereire itũũra rĩaku. Rĩngĩ wĩ hau waigua ngoro yaku nĩyenda mũno kwĩrĩrĩra Mwathani ũmũthĩ, wĩtĩkĩra Mwathani ũmũthĩ, wĩtĩkĩra gũkorwo wĩtũkuhĩrĩria, na nĩgetha tũgwĩtanĩre igũrũ kwĩ Ngai. Tũkũina rwĩmbo rũu rita rĩmwe, na nĩgetha waigua ngoro yaku nĩyahutio wĩtĩkĩre kuogoka haha tũrĩ, na nĩgetha tũgwĩtanĩrwo na igũrũ. Na Ngai wa muoyo nĩekũmũrathima mũno. Amen. Mwathani ũgocwo. Aingĩ tũrikĩkire men's conference nĩguo tũkanota wĩra wa Ngai. We are not serious with what we are doing here. Mwathani ũgocwo. Ngai ũgocwo. Na tũgatuĩke kĩmwe. Mũndũ ũmwe atũromaga atũrogana It was
Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrakumio nĩndatĩĩa rĩtwa rĩaku mũno Mwathani nĩndatĩĩa mũno Ngai wa matu-inĩ atĩ we ũtũũraga ũrĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrakumio na nĩndahoya mũthamaki wa Isiraeli ũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria Mwathani nĩ tondũ wa wega waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrombarara nĩtũhoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua na twĩna ngatho nyingĩ mũno ngoro-inĩ citũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũguo twahoya na twĩtĩkia